Wameitwa shule na wazazi wao hawana uwezo. Amen. Si tuseme huyu abarikiwe. Wacha nipake mikono yake mafuta mimi mwenyewe. Acha nitumuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama mapenzi makubwa ya compassion ndani ya huyu mama. Ametupatia shamba Nyeri la kujenga kanisa, na sasa leo amekumbuka watoto ambao hawajiwezi, akawaletea Biblia. Wanaposoma hilo neno kwa furaha, furahisha maisha yake na familia yake. In Jesus name we pray. Amen. Mungu akubariki. Huyo ndiye ametupa shamba la kujenga Nyeri. Tukabakana atumia mageire ido. Sasa ambia jirani yako zawadi yangu, zawadi. Today is a day. Shika hizi, dongo, shika hizi. Dongo. Shika hizi. Ambia mwenzako zawadi yangu. Mwire, today is a Sunday like no other Sunday. Amen. Mwire, sasa toa zawadi yangu. Haya, dongo utaenda kwa gari uniletee zawadi ya Mesa Mwangi. Amen. Amen. Dongo utaenda kwa gari uniletee zawadi yangu ile napea Pesta Mwangi. Haya. Simameni wale wako wana haya. Watu, hebu toa zawadi kwanza, toa. Leo tulisema negwataniro yako iguanira. Amen. Kila mtu atoe zawadi yake ile anayepatia mwenye wamekaanisha na yeye. Hini. Wewe ukipata mwenye ulikuwa unafaa uletee zawadi hayuko, utuambie tupatie mwenye hajapewa. Sawa sawa? Umuthi gutie na maundu maingi. Twarekia hau no kumuhera mweke ata. Ndio muhunjeirie mwaka mugima ona nyuthi mugathagumia kiu muiguite. Amen. Watu aya. Wewe uraheu. Urahe ruse. Taina ruse mori afagitwo. Ruse. Kani uko igwa wega Mr. Joroge wewe uraheu. Kwanza Mr. Joroge kuja hapa. Kabla tupeane zawadi watu atoe. Wape microphone. Mr. Joroge, si tulipea yeye zawadi yake. Si tulipea Mr. Joroge zawadi yake. Huyu hata akikosa zawadi si yako nayo. Haya, nataka ushukuru hawa watu kwa sababu ya kukupea zawadi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nibogwa tena hinya mothe. Ni uri akoro yakwa raigwekenete ma. Ni ende muthuri umuke ni muno. Nigukorwo ati ndiraima gwakwa ta thuri aria angi. Amen. Nĩ nginyĩte handũ ha kugaga ta thiũrorengĩtie reka nĩ hinge. Hallelujah. Hallelujah. Kasawa koiga ta thiũrumu yo kĩrorekana twana nĩ twakoma. Nĩ mahumbĩrĩtwo. Nĩ mekĩrĩrwo neti matikarĩo nĩ rwagi. Hau njarĩ. Nĩ warora indo iria ciuma njaka nĩ ciarogotwo. Nĩ ndio cio rĩu. Ndĩ mũthuri ta thuri. Amen. Amen. Na mũtumia wakwa gũkũ nake nĩ kuuga nĩ kwenda kuuga. Nĩoke haha. Atanoka niĩ nĩ ngwamba gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Reverend Ben. Tiga warehirwo haha nĩ Ngai niĩ ndingĩakũmenyire. Amen. No Ngai nĩ ekire wega agĩkũrehe haha nigetha mũndũ ta niĩ ahote gũkinyĩra akũmenye nigetha ũtuĩke ũteithio kũrĩ niĩ. Thĩna ũrĩa Reverend Ben wanarĩa nĩguo ũratuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ arĩa mena thĩna kahinda gaka. Ngai arokũrathima akombererie mũno Reverend Ben na kĩrĩa gĩothe weriragĩria we na nyũmba yaku akũhe. Nyũmba ĩrĩa ũngĩenda gũikara Ngai akũhe. Kanitha ĩrĩa ũngĩenda gwaka Ngai nĩ akũhe. Na nĩkĩo ũraigua nginya ũgĩĩta Ngai na igũrũ ũkamwĩra haha nĩ hatĩrĩrĩkĩte na agatuĩka wa gũkũigua tondũ tũririkanĩte tũrĩ andũ anini, andũ ahehenjeku, andũ matarĩ handũ, andũ mataoĩkaine, andũ matoĩ makoimĩrĩra kũ, tũtiamenyaga mbere itũ kana thutha witũ. No ũmũthĩ ũyũ Reverend Ben nĩ atũmĩte tũmenyeke. Ũmũthĩ ũyũ Reverend Ben nĩ atũmĩte niĩ nduĩke mũthuri ũngĩtwo mũthuri handũ. Ona nĩ njũĩ Reverend Ben kahinda gatarĩ haraihu gũikara haha harĩ athuri aya. Amen. Amen.
Amen. Kaya ogoci. Amen. Ni ndire kero kene muno ona ciugo cia gucokia ngatho itiraigana. Nyambe njokerie chairman Mr. Charles ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kamĩtĩ ĩyo yothe arutire wĩra ũcio. Nĩ marutire wĩra mwega mũno. Nĩ ndokaga maita maingĩ kuona mũreka na nĩ mwangenirie mũno. Andũ arĩa othe marutire wĩra arĩa maheani indo ciao Brayo wa mawe gũtirĩ ihiga ona rĩmwe rĩagire nyũmba ĩyo na gũtirĩ handũ heka mwanya hatathingirwo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku. Ngai akũrathime mũno na harĩa hothe ũngĩenda gũkinya Ngai agũkinyie tondũ no Ngai ũngĩgũkinyia. Niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩhota gũkũhe no Ngai no akũhe kĩrĩa gĩothe angĩenda gũkũhe. Ngai akũrathime. Acio angĩ othe mekĩte Elias niĩ ndĩrarĩ mũndũ wa analog no rĩu ndĩ digital nĩ ũndũ waku we. Nĩ ũratũmire nduĩke wa kũhingũrĩra TV ĩrona JCM. Mbere ĩyo TV ĩrĩa ndĩronaga JCM. Ndĩrajirie kuona JCM ndaikĩra nyũmba njerũ nĩ ũndũ wa Elias. Elias Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ manene. Ndama spares Ngai akũrathime mũno no aheire kĩheo gĩa birthday ũkĩndirikania nĩ ndaciarirwo na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa gũciarwo. Ngai akũrathime mũno na iria ciothe tũhete Ngai amũrathime. Ndingĩhota kũmũgweta inyuothe no pastors aitũ arĩa me gũkũ Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa mahoya manyu na gũtũnyitĩrĩra mũtũnyitĩrĩire nĩ tũkenete mũno na tũgũtũra tũmũhoyagĩra ona ithuĩ nĩyo ĩrĩa tũrainamĩrĩria maitho maitũ nĩ tũrĩmũririkanaga. Athuri aya othe me gũkũ aya me haha itanoka kũmũjoini tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũmũjoini. Ngai amũrathime mũno na mĩhuko yanyu amĩongerere kĩndũ na kĩngĩ nĩgetha mũndũ angĩkarũgama haha oige na thĩna mũtikarage gĩa kũmũhe tondũ nĩ Ngai ũheanaga. Amen. Atumia kanitha ũyũ nĩ njũĩ nĩ mũnyendete tondũ mũtirĩ mwahĩtũka. Hatirĩ mũtumia ona ũmwe twacemania nake akahĩtũka thiana gũkũ barabara mũkĩngeithagia ĩnjoroge. Reverend nĩ aheire rĩtwa nĩ njũĩkaine hakuhĩ Kenya ng'ima. Ndĩrathire Moro mũthenya ũngĩ Moro ndathiĩ ndacuka ngari Reverend mũthenya ndakwĩrire ndatukĩrĩrwo atumia makĩrũgama makĩrana nĩwe ũcio kana tiwe ũcio nĩwe tuonaga kana tiwe. Ũmwe akiuga nĩ ngũmũria agĩũka akĩnjũria nĩwe tuonaga TV-inĩ ngĩmwĩra ĩĩ nĩ niĩ. Ũnyonaga TV ĩrĩkũ? JCM. Amen. Agĩkorwo JCM nĩ ikinyĩte Moro rĩ Ngai aheo ũgooci. Na magĩcoka makĩnjĩra nĩ mekwenda kanitha kũu na ndĩraiguire Reverend na mũbango ũcio. Reverend itanariganĩrwo itananengere mũtumia hĩndĩ ĩrĩa twahingũrire nyũmba kũrĩa Mara. Andũ a Mara nĩ mokire andũ aingĩ mũno na makĩnyitanĩra na ithuĩ. Patũ ndiramona gũkũ na ngwĩcirarĩ gũkũ wa Nova Prime. Mũgũnda ũcio wanyu wa Nova Prime harĩa woimĩte mũthuri ũcio nĩ arokire gwakwa na arangora na tũraranĩria nake aranjĩra nĩ aiguire ũrĩa gwathire na ũrĩa nyũmba ĩyo yakirwo na yekĩtwo nĩ ũndũ wa kũiguanĩra tha. Aroiga pastor ũcio wakire nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa kũiguanĩra tha. Angĩenda kũhingũra kanitha Mara ena mũgũnda paint cia igĩrĩ angĩthiĩ maranĩrie nake amũnengere ahingũre kanitha Mara tondũ andũ a Mara nĩ manyoteire ikũmbĩ rĩa Ngai. Amen. Ũguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩre ndĩhetwo kuma Mara na andũ aingĩ a thoko marandaimĩra ũguo nĩ maranjĩra Reverend nĩ oke gũkũ ithuothe tũgũthiĩ JCM. Ngai amũrathime mũno ndirĩ na ciugo ingĩhota kuuga icio nĩcio ciugĩre nyima nacio ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũgĩe na Christmas njega mũno mũthenya wa rũciũ. Mũgĩe na Christmas ya hinya mũno na Christmas ndathime na mũririkane kwĩra Ngai kaũndũ mũkĩrĩa Christmas. Na arĩa marainũka gĩcagi Ngai amũrathime na athondeke thabarĩ cianyu mũinũke mwĩ thayũ na mũgacoka thayũ nĩgetha tũcemanie gũkũ. Rĩu niĩ gwakwa nĩ Mara nĩkuo ndĩrainũka. Ona mũthiri ndĩramwĩtire gwitũ Mara tũrĩanĩre thigũkũ nake Mara na Reverend itanariganĩrwo nĩ ndĩrenda kũria kamĩtĩ ĩno yabangĩte wĩra ũcio kũngĩhoteka ona twarĩkia maũndũ ma thigũkũ mũgoka tũbunjĩre kamĩtĩ Mara. Amen. Ũguo nĩguo ingĩhoya nĩgetha tũrĩanĩre na inyuĩ twarie ciugo igĩrĩ ithatũ. Athuri tuonanaga tũkĩhĩtũkana gũkũ angĩ tũtirĩ twaranĩria na kũgeithania na hĩndĩ ĩyo no tũgĩe na kahinda ga kwaranĩria ciugo igĩrĩ ithatũ tũmenyane makĩria. Ngai amũrathime mũno
na mweke wega ihinda rĩrĩa Christmas na mwaka mwerũ tũgũka kũrũgia mwaka haha tukarũgia mwaka twĩ hamwe na tũthigie na mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai amũrathime. Tupigie Mr. Njoroge makofi. Si unaona compassion inaelekea kumponya? Ukaa. Amen. Si upigie, unaona mpaka vile ameng'ara. Yaani kinyaru mikojo niranyorokio ikauma hii mkojo. Si ni neema ya Mungu. Amen. Salimia watu na uambia asante. CCM mwathani agocwo. Amen. Ndi mukenu muthenya wa muthi na ngoro yakwa ni njega. Isu ni mwathani ngoro-ini. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha ndaririkanĩirwo gũcokia ngatho. Amen. Nĩ ndirikanĩtwo Ngai nĩangũmĩire thĩna nake eheria kĩnyararo. Atĩ nĩ ũndũ ũgamĩte haha niĩ ndĩna ngatho nyingĩ mũno na ndauga mũrathimwo inyuothe nĩ mwandutire handũ itangĩahotire kwĩruta mũkĩhũthĩrwo nĩ Ngai mũkĩnjeheria handũ hau. Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Francis Wakuku matumbĩ matiraga gwakwa ngacokia ngatho mũno. Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Karibuni sana. Amen. Mimi najua roho yake kawagithii mundu na gwake ndari ihenya ili mundu roka mwizo wa mweri. Nĩnguga nĩndĩratũmĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Sarah Jerry Ngugi kuma Mombatha, arandũmĩra thigũkũ na aracoka aranjĩra ngayane na ikũmbĩ rĩa Ngai na ngwĩciria nĩndakinyia mbeca nĩndanerethered nĩgetha na mũndũ ũtarĩ na kanyamũ nake agĩe kanyamũ gake hau akũrĩa thigũkũ. Amen. Koi ajira nĩ akũreheire mũtumia ũyũ wigi nĩ ũkũreheirwo wigi ndakwĩrire na nginya mbui itirona. Koi nĩ ũkũreheire wigi kĩu nĩkĩo kĩheo gĩa Koi gwĩkĩra ta atumia arĩa angĩ thigũkũ onawe ũgĩe wigi. Si wanakaa vizuri? Si tuwapigie makofi wanapoketi. Asante. Ona tungĩkaga maũndũ manene tũgeka thĩinĩ wa thĩ acio nĩ magatũma tuone muoyo. Amen. Niĩ nĩ ndĩrageria gwĩciria ũrĩa maraigua me kwao tondũ nani ndakagwa kwa ndathama Mr. Charles nĩ njũĩ ũrĩa ndaiguire. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũraigua wega. Amen. Ũka mari Bwana asifiwe. Leta mic tuigue huyu nake aumana thutha na ndurume. Asalimie watu atuambie ni ya nini. Bwana agocwo. Amen. Ngeithia yoguo. Wa mbere nĩ gũkena ngenete tũgũka nyũmba ĩno ya Ngai. Ithuĩ tũrĩ member a online tũkoragwo bũrũri wa Qatar na nĩ tuonire nĩ wega niĩ na nyũmba yakwa mũthenya ũyũ wa thigũkũ tũcoke nyũmba yake tũcokie ngatho. Amen. Family yaku Wewe nduke tuyuhe na nĩ wega tondũ gũkũ nĩ ndĩ nyama theri mugene yao. Niĩ nĩ njũĩ ĩrwo igweterwo ha najua papa sidagwati kũgũre nĩ andũ aku. Hiyo ndio familia yako. Amen. Burieno ri. Wadamu one. Burieno turonire ni wega tondu Ngai ni atumenyeire mwaka ucio na guturathima na kiheo kia muno uyu. Amen. Turona ni wega tucoke kigongona-ini. Ngie ndirokire last week na ndirauga no nginya muthenya wa muthi njuke JCM. Amen. Na ndehe family yako for the first time. Turathimwo twi hamwe na wĩragwo nyũmba ya Ngai ĩrĩthiagwo moko matheri gũkũhoya wamũkĩre ndurume ĩno nengere u nĩ yaku bas wendaga kũgayana na andũ arĩa ũkwenda kũgayana nao. Amen. Wĩra ũrĩa ũrutaga tũtingĩhota kũũrĩha. Amen. Na roho bahasha ĩno
wĩamũkĩre na ũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio ũrutaga. Amen. Nĩ tũrathimaga mũno. Niĩ na nyũmba yakwa kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũboro, we have witnessed God's greatness in our lives. Amen. Mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ hanini harĩ ithuĩ, no marigĩrĩrio mamo nĩ gũcokia tũracokia ngatho. Wow. Mũtumia nĩ kwĩra andũ hi. Rora andũ mere ha. Ũyũ nĩ ũratiga gũkũ? Moka kanitha. Bas. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩna ng'oco rĩngĩ. Marĩtwa nĩ Winfred wa Kanyo. Ndĩ mũhonoku. Na nĩngenete nĩ gũka gũrathimwo ĩ. Niĩ nĩ ndaheo kĩheo. Maathai ndakwĩra ciugo ici ndĩ kĩgongona-inĩ, wachana na mimi. Acheni nataka tuombee hii familia. Na aranjĩra kana gaka gatirĩ kaiyũki ũkahiramu. Rĩu nĩ thigũkũ nona niĩ rĩu ndĩmoyaga mbũri haha ĩno ndiramũhe. Ĩno mbũri ũmenye ũrĩa ĩrakinya gwakwa. Kinya ndaro gũkũ ũmenye ũrĩa ĩkũinũka. Basa tiwe ugone. Praise the name of the Lord. Ajeni tuelekeze mikono tuombee hii familia. Kuja hapa karibu. Tuwaombee. Keito hoe. Mwathani mwega na mutugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kwambararia family ĩno yarehwo nĩ mũthuri ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai wa matu-inĩ ngĩgũthaitha ũndathimĩre family ĩno. Na kanua kao nĩ moiga ciugo ici gũtikoretwo kũrĩ kũhũthũ no ngoro ciao nĩ iraiguire nĩ gũcokia ngatho. Ndahoya Mwathani ngatho icio macokia ona maritũhĩirwo nĩ maũndũ cihingũre mĩrango Mwathani tondũ nĩ twerwo haha mĩrango ĩrĩ hingũraga mĩene ona yatuona. Arĩ bũrũri wa kũraya na family yake Ngai wa matu-inĩ nĩ ndamahoera mamenyagĩrĩre no maikaragie. Shaitani ndakanegocithie nao. Ona Ngai ũru ndũkana moime na thome. Nĩ ndamarathima Ngai wa matu-inĩ kuma kiumia gĩkĩ nĩ manjie kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Marigicĩrie matikanonwo nĩ thũ na mĩguĩ ya thũ ndĩkanakinye harĩa marĩ. Mwaki wa Roho Mũtheru ũroge igũrũ rĩao na family ĩno. In Jesus name we pray. Amen. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make. Na arĩkia kũgoca Ngai agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Ukai. Ũrĩa ũkahikia gaka nĩ akahikia mũtumia mũhoreri mũno. Tuwapigie makofi. Amen. Amen. Wapigieni makofi tena. Sasa mimi nimepewa zawadi. Watu wasimame pande hii. Tuanze na pande hii. Simameni.